rohero ruturigano na kwaya tuhurira kwaya rohero wega. Thank you so much wanakwaya. Mungu awabariki na endelea kuwatendea mema. Ithuothe turugame tugitongorio ni Endless Worship tugende ihinda rĩa kugatha na guthathaia Ngai. Praise the Lord, church. God is good. Tukihodera Yesu roho wegana tugotoki. Pigia Yesu makofi mazuri na ya shangwe. Hallelujah. Piga makofi ya juu. Alafu kanyaga hivi tuone wote tuone. Haya ya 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 ya. Wapi shangwe?
wa ikomi na ithuothe ndwakwa thiini wa Ngai twina gitumi giothe gia kwambararia na kwira Ngai ni wega kuna mwathani ni atwaranite na ithuĩ mieri kenda ya mwaka uyu wa 2025 akoretwo mwihokeku muno kuri umwe witu na nĩ ũndũ ũcio ngwenda tũtambũrũkie moko maku na ũtumũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa haha agũkinyĩtie. Tambũrũkia moko maku na ũtumũre kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa haha akinyĩtie mũciĩ waku, nĩ tondũ wa irathimo akũrathimĩte nacio, nĩ ikĩro agũkĩrĩtie, nĩ ciama akũringĩire, nĩ mawĩko make manene marĩa agũkinyĩirie na agagwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuothe twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai thengio gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ mũno, mamwe mega na mangĩ maritũ. Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku, Ngai ndatũtigĩte ona ndatũtiganĩirie. Nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa kũmwambararia, nĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩothe gĩa kũmwĩra nĩ thengio. Moyo-inĩ wakwa nĩ nĩndwĩrĩtie ngamũthuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona wega muthembe nĩtũmũicũra moyo-inĩ
gutiri undu uria uragerera no Ngai ena hinya wa gukuhotanira itikira kumumenyithia kumunengera maya mothe maria mothe we makuritoheire ngoro munengera rucini rumothe tondu ni akuigua thathaia Ngai waku rerera Ngai waku manengera na kungikinya we gatagati-ini gaitu ihinda-ini riri na titharu kwina undu urenda kwihokera Ngai agwikire itikira tukwe ikinya riaku uke tuhoe hamwe nawe gikorwo we gatagati-ini gaitu na titharu kwina undu urehokera Ngai muthenya wa umuthi ni urenda tu agwikire kwi murango urehokera Ngai akuhingurire kwi njira urehokera Ngai aguthondekere na agutemere na ni ukwenda tuhoe nawe oya ikinya ria witikio uke uturia maru haha na nigetha tuhoe hamwe nawe na Ngai ni agukuigua na twitikanirie nawe ati Ngai ni akuigua na ni agwika tondu we ni mwihokeku tondu titharu we ni ekaga ona maria makirema mundu we Ngai ni ekaga we mwega Jesu we mwega Jesu we mwega Jesu niwe hinya witu ona we mwathani nowe uteithio witu Ngai turagira kuri we na tugakaira ritwa riaku Ngai na nduri watuconora mwathani tuguthathaiagia na tugakuhoya Ngai na ugatuigua ona riria twakinya muico witu mwathani wanoka na hinya waku ugaturugamia na nikio Ngai witu tuoya mweke uyu tuguthathaie na tugoce ritwa riaku itheru ona Ngai witu turatangatha na tukanirira tukoiga gutire Ngai ungi uhana tawe igoro na thi we nowe muthamaki igoro na thi we nowe wa gwikirirwo igoro na thi gutire na hinya ungi ta ucio waku twagoca na twakumia ritwa riaku itheru ruthenya wa umuthi Ngai ni tondu wa wihokeku waku ni tondu wa tha ciaku ni tondu wa hinya waku kuona mwathani utukinyitie haha ni tondu wa gutwenda ti kwagirira gwitu kana wega witu korwo mwathani warora kwagirira gwitu kana wihokeku witu mwathani aingi aitu tutingire muoyo no Ngai ni
ndungata ciaku nicio mwathani tukuite igaturehe igatukinyia muthenya wa umuthi ngumo na ugoci Ngai witũ irogucokerera nitwagutea nitwakwambararia nitwakugoca nitwagukumia nitwaigane wega nitwaigane wega nitwaigane wega Ngai urogocwo muno muno Ngai no rwekererwo twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ twagucokeria ngatho mwathani nĩ maũndũ maingĩ mega na manene o marĩa ũtwĩkĩire muthenya wa mũthĩ twacagũra kwamba kũriganĩrwo nĩ maruo tuonete nĩ thĩna twĩnaguo nĩ kĩeha twĩnakĩo no Ngai twacagũra gũgũthathaiya twacagũra gũkwambararia twacagũra gũkwĩra nĩ thengio andũ Ngai ũkoretwo wĩ mwega ukoretwo wĩ mwega ukoretwo wĩ mũtugi agucokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ aya ndungata ciaku oya mũthamaki mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mamacũthĩrĩirie na mokire gũcaria na kũmatha ũthiũ waku andũ nĩ makũranĩte Ngai atĩ we nĩ ũiguaga arĩa othe magwĩtaga na Ngai ndũconoraga ũrĩa waku anakwĩhoka andũ aya mwathani nĩwe mehokete andũ aya mwathani nĩwe ũramacũthĩrĩirie o ta ndungata yaku Hana ũrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ gĩaku nĩguo andũ aya mareka me mbere yaku magĩkaĩra rĩtwa rĩaku Ngai twagũthaitha oro mathikĩrĩria twagũthaitha oro maigua twagũthaitha oro mahingĩria twagũthaitha Ngai oro mekĩra ta ũrĩa mabata mao matariĩ na ndagũthaitha atĩrĩrĩ Ngai gatagatĩ-inĩ kao kũrĩ arĩa arwaru Ngai oro mahonia na hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gatagatĩ-inĩ kao arĩa makinyĩte mũico Ngai mahe kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai ndagũthaitha atĩrĩrĩ nĩmĩ-inĩ cia andũ aya aku kũrogĩa na rwĩmbo rwerũ kũrogĩa na ũira mwerũ wa atĩ Ngai nĩ wĩkaga nĩ tondũ Ngai nĩ ũkũmekĩra Ngai ndahoya mweri ũyũ wa 10 ũrotuĩka mweri wa mwanya kũrĩ ndungata ciaku na nĩgetha mwathani kũrĩa merĩgĩrĩire na magũcũthĩrĩirie mone hinya waku Ngai witũ mawone kũrĩa magũcũthĩrĩirie kuona guoko gwaku Ngai wĩtĩkĩre Ngai makuone kũrĩa ngoma angĩkorwo mahinyĩrĩirie Ngai nĩtwamokereria rĩu na twatangatha ũhotani na twatangatha ũtoria na twatangatha maũndũ mega marĩa Ngai ũheaga ndungata ciaku arũrũmanĩrĩra na andũ aya Ngai ndagũthaitha ũtuĩke mũrĩithi mwega wa kũrĩithia ngoro ciao wa kũrĩithia mĩciĩ yao wa kũrĩithia mĩtũrĩre yao na reke Ngai ona arĩa mama macũthĩrĩria mone makĩhoteka reke marona Ngai atĩ wĩ Ngai wambararanagia na rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo cũthĩrĩria andũ aya gũtirĩ ũngĩ mehokete o tiga we gũtirĩ hinya ũngĩ macũthĩrĩirie o tiga hinya waku gũthaitha ndũkae kũmaconora o Ngai ũromaririkana tondũ andũ aya nĩ aku mambararia moko-inĩ maku Ngai ũrathimanaga ũrorathima andũ aya ũrotambũrũkia guoko gwaku kwa ũhoti na kwa hinya nĩgetha wĩkĩre andũ aya ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩmekĩra na wĩtĩkĩre Ngai mbara ciao ciothe ũmarũĩrĩre nĩ tondũ andũ aya nĩ aku na nĩ ndagũthaitha atĩrĩrĩ mwathani ũrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie Ngai ũromekĩra tondũ andũ aya nĩ aku na arĩa aingĩ mũno mwathani ithe witũ matwĩroreire na magatũthikĩrĩria Ngai nĩ twaria kĩrathimo gĩaku kĩromakinyĩra kĩrogĩa na mĩciĩ yao kĩrogĩa na mawĩra mao Ngai aromatuga
Ngai ũromakinyeria wega waku na ũtugi waku. Andũ aku maroina rwĩmbo ta Daudi rwakuga atĩ we nĩwe mũrĩithi wao na gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe makaga, tondũ Ngai nĩ ũrĩ maheaga na nĩ ũrĩ matongagia, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na gũthaitha hinya waku na riri waku Mwathani ũkĩonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aku, na ũtũũre wĩ Ngai wao na mũrĩithi wao. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, ndamũhoera kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai aromwarĩra na ũtheri wake, Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake, Ngai aroheria nduma o yothe njĩra-inĩ cianyu na mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Ngai aromwarĩra na ũtheri wake, Ngai arohingia na akinyanĩria marĩa mothe mwamũhoya mwĩ mbere yake, na Ngai arotũũra arĩ Ngai wanyu, na inyuĩ mũtũũre mũrĩ ciana ciake, na twakĩmũrathima rĩu na kĩrathimo kĩa Ngai o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Amen. Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingi. Baba. Haufananishwi na kitu kingi. Haufananishwi na kitu kingine. Tũgĩthagathagaga nĩgetha arĩa othe mena gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa mekwenda gũthathaiya Ngai na gĩcunjĩ gĩa 10 tũkorwo tũkĩharĩria nĩgetha kĩno tũhe Gladys Jerry ũkũhoete rwĩmbo na nĩgetha agoce Ngai na rwĩmbo. Arĩkia gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ ũkwenda gũthathaiya Ngai na njĩra ya kũmũhe gĩcunjĩ gĩa 10 ũkorwo ũkĩharĩria. Na paybill namba itũ nĩ 762997 762997. Account wĩkĩre tithe kana offering. Njokere rĩa mũico paybill itũ nĩ 762997. Account wĩkĩre tithe kana offering. Karibu. Asante. Mwathani agocwo. Njĩkawe wangĩkorwo nĩ ũranyona. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen. Nini ndetwo Gladys Jerry kana harĩa YouTube Gladys K na mĩaraho ya ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Nĩ ngatho mũno mũtungatĩri nĩ kũhe kamweke gaka na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke wa kũmũinĩra rĩrĩ ndĩ muoyo, na nĩ mũkũrathimwo nĩ rwĩmbo nĩ rwa kwĩra Ngai nĩ wega na tũrathimwo twĩ hamwe. Asanteni. Guy
Matukemuhurire ruhi rwega. Thank you so much Gladys. May the Lord bless you. Aria mega tagati-ini gaitu makwenda guthathaia Ngai na gicunji gia 10 itikira igoka nigetha tuhoe Ngai hamwe na inywe. Na ngikorwo ni urarutire gicunji gia 10 gatagati-ini ka wiki kugerera paybill namba citu onawe uke nigetha tuhoe Ngai hamwe nawe. Onawe wi muci utwiroreire na ndio kwenda guthathaia Ngai na gicunji gia 10 toria ndagweta ningi ni ati paybill namba itu ni 762997. That is the paybill number 762997. Account wekire tithe. Karibuni na Ngai aroturathima. Kogana mawe komake ucio morari wakwa jugewe ne ajiganete ne ahete dayo kuna ayedire reite oe deona gaitare mata akenine rake agoro agetoma jagaranya onaikiaga maodo maige maremele tonyendo onaikiaga otanga koige pina Jesu denaitala onaikiaga maodo maige maremele tonyendo onaikiaga otanga koige pina Jesu desawa. Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe cũthĩrĩria andũ aya ndungata ciaku maiguĩte na makahingia mũgambo waku ũrĩa ũtwĩrĩte na ũgatwatha na maandĩko maku atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũtũhete na ũtũheaga nĩ ciaku na aya Ngai ithe witũ nĩ maigua na mahingia ũhoro ũcio. Ĩtĩkĩra ithe witũ kwamũkĩra igongona rĩu makũrutĩra na Ngai ithe witũ tondũ nĩ moka mbere yaku makwĩhokete na magwĩtĩkĩtie na makwĩrĩgĩrĩire ũroke mahingĩrie ithe witũ ũndũ wothe ũrĩa marehete mbere yaku na ũndũ ũrĩa wothe makwĩhokete na magagwĩtĩkia igũrũ rĩa mĩoyo na mĩtũrĩre yao na makĩria ithe witũ kĩrathimo kĩu ũtwĩragĩra twahingia maandĩko macio atĩ nĩ ũgũtũkomera ciana ngĩ na nĩ ũgũtũrathimĩra mĩgũnda itũ tũkiumagara ona tũgĩcoka na ningĩ ithe witũ atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica ciothe cia igũrũ ũtũikũrũkĩrie kĩrathimo. Ithe witũ ũhoro ũcio wĩtĩkĩre ũhinge igũrũ rĩa andũ aya ndungata ciaku tondũ nĩ maiguĩte na mageka na makahingia maandĩko maku ta ũrĩa wendo waku ũtarĩ igũrũ ritũ. Kĩmoya moko-inĩ maku ithe witũ ũmaririkane ũmatuge na ũmakenie nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Onaikiaga maodo maige maremele tonyendo onaikiaga otonga moige pina Jesu desawa onaikiaga maodo maige maremele
tũrũgame na igũrũ nĩgetha rĩu tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai tũkĩgatha Ngai na kũina rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe. Tũrũgame na twĩine tũkenete tondũ ti itherũ ũtheri ũcio nĩ ũtwarĩire na Ngai arotũrathima. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri. Ĩni naguo ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ Mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene, naguo ũtheri ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ngũgũithia kĩeha tĩĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gũgũkumia, na hinya ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũru. Naguo ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ Mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ngwenda tũcokere kĩbungo kĩu rĩngĩ. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na kĩ? Nĩwĩtĩkĩtie indo kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo nĩ Ngai ũkũhete, na we ndũrĩ waku we mwene, wĩ waũ? Tandĩ tũine rĩngĩ Mwathani na ũine ũrikĩrĩtie na ngoro ya, tondũ nĩ Ngai we nĩ ũngũrĩte na indo ciakwa ciothe, na tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gwĩka atĩa? Tondũ kĩrĩa Ngai akũheaga nĩgetha wĩkage atĩa? Ũmũgocithagie nakĩo. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ Mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo. One more time. Mwathani nĩ ũngũrĩte
witũ korwo mũthenya wa ũmũthĩ no ũtũtirĩre gĩthithi gĩaku tondũ Ngai watũtirĩra gĩthithi gĩaku Ngai gũtiramakania marĩa mothe tũragerera Ngai no kũrĩgĩa njĩra na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mweke mwega watũhe no tũheire wa gũka nyũmba-inĩ yaku onagia ndagĩka ĩno Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũikara magũrũ-inĩ maku na nĩgetha Ngai ũtwarĩrie nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩnene kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩrĩ hinya kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ ũhoti twagũthaitha Mwathani ũtwarĩrie tu na kiugo gĩaku na tũĩ Mwathani waria kiugo kĩmwe ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai no kũrĩgĩa na ũgarũrũku Mwathani twerekereria moko-inĩ maku aria na ithuĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya amen rekei tũikare thĩ Joy mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani Jesu mũrĩega Bwana Yesu asifiwe kijoere guoko tu ngoro ndũrĩ na makoro ũngeithie Bwana asifiwe Ngai nĩ mwega nĩ atũkinyĩtie haha na ihinda rĩrĩ na agagĩtũkinyia mweri wa 10 kana ti hinya wake kuona mweri wa 10 nĩ hinya wa Ngai na ndĩmwĩrage andũ akwa thĩinĩ wa Ngai o hĩndĩ wona kaũndũ Ngai agwĩkĩra ũkamwĩra nĩ thengio kũrĩ na wambĩ twambanĩirie nao January na rĩu matirĩ ho nowe ti kũhaka ũhakire Ngai kana nĩ kũmũhaka na ti ũndũ mwega wĩkĩte kana ũkagĩrĩra mũno maitho-inĩ ma Ngai no nĩ tha ciake iria ikũrehete ũgakinya gĩikaro gĩkĩ ndikire mwega ngoro yakwa nĩ njega ndĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na nĩngeneire Ngai mũno ũcio ũhonoketie ona akanjĩka maũndũ mega na tũgũcokeria Ngai ngatho mũno ta kanitha witũ wa St James nĩ Mwathani gũtũhe mweke mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũkĩhunjĩria nginya andũ arĩa meroreire Inoro TV kana ũcio ti Ngai tũtikĩmageithie tu oro ũguo na tũmahũrĩre rũhĩ thank you mahũrĩre iroyo na nĩgũtũthikĩrĩria even the Inoro TV na Royal Media Services inyuothe indeed we are grateful Ngai arorathima Royal Media Services praise the name of the Lord mweri ũyũ tũraria ũhoro wa ũrata utonga wa ũrata tero ciongi utonga wa ũrata na gĩthũngũ tũmĩtaga social capital ndũkĩaria gĩthũngũ kĩnini nĩgetha ona ũkĩiguĩke nĩwe gĩthũngũ social capital investment utonga wa kĩ no ũtarĩ mũrata for sure nĩ wĩ piũ ndũrĩ mũrata inyuothe nĩ mũrĩ arata inyuothe nĩ mũrĩ arata kuguo wĩna arata igana no ũhote gũtara arata aku can you be able to number your friends no ũhote gũtara arata aku maroiga na arata nĩ a mĩthemba mĩingĩ arata nĩ akĩ ndaririka karwĩmbo kainagwo ka ndasi kuri arata kugo nĩ mũĩ Bwana Yesu asifiwe na mweri mũthiru wa ũcio wa kenda tũraragia ũhoro wa ũgĩ na Ngai aratũruta mũno na njĩra nene ũhoro wa ũgĩ o ta ũrĩa Suleimani ahoire Ngai amũhe ũgĩ na ningĩ mweri ũyũ wa 10 ta diocese ya Mount Kenya South kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria na kĩratwatha tũreciria ũhoro wa kũigithia kana kũgĩa na ũtonga wa ũrata na ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ mũrata wakwa mũrata wa Mwathani andũ othe mahinda maingĩ tũkoragwo tũgĩteng'erania na kũgĩa na ũtonga wa maũndũ maingĩ mega ma gũkũ thĩ tondũ nĩ mega utonga wa mbeca na nĩguo tũrokaga oro mũthenya gũthiĩ gwetha nĩgetha tũgĩe kana tiguo twĩkaga utonga wa indo iria cia gũkũ thĩ na nĩ njega tondũ nĩ itũmaga tũikare wega twĩ gũkũ thĩ Bwana Yesu asifiwe kana indo ti njega indo nĩ njega
na nituhangaga muno nigetha tugie no tonga wa mbeca no tonga wa indo tondu ni mwega. No wega twiyurie tiriri, ni maita maigana tuhangaga na twiciragia ona kana tukahoya Ngai atuhe utonga wa arata. Mugikuyu igire atiriri, andu ni okay, andu ni okay, andu ni oindo. No ni maita maigana ithuĩ tukiraga na tukahoya Ngai. Uri hoyaga Ngai akuhe utonga wa mbeca, agakuka hoya Ngai akuhe utonga wa indo wa migunda na indo iria ingi. Ni maita maigana wiraga Ngai akuhe utonga wa arata, tondu arata ni kindu kia goro muno muturire-ini uyu. Bwana Yesu asifiwe. Na riri andu akwa thiini wa Ngai, thiini wa ibuku ria Thimo 17 kamuhariga 17 karagia gakoiga atiriri, arata maturaga menda-ine, andu maciaranagirwo niguo mateithanagie. Arata maturaga mekaga atia? Menda-ine, na wandu maciaranagirwo nigetha mateithanie. Na kugia no rata mwega ni gitumi kana ni mubango wa Ngai. It is in the plan and the purpose of God. Na Ngai re agiturathima kana akirathima andu ake ahuthagira andu aria angi. Bwana Yesu asifiwe. Ngai agikurathima kana akirathima andu ake ahuthagira andu aria angi. Na kaundu kangi ni atiriri, Ngai akehingia kiraniro giake iguru ria muturire waku mahinda maingi ahuthagira andu. Na ndika ni uyu guo. Bwana Yesu asifiwe. Ahuthagira ki? Ahuthagira andu. Na Ngai re tigikeno giake mundu guikaraga eika. It is the will and the plan and also the purpose of God. Mundu guikaranagia wega na andu aria angi. Ugithoma kiambiriria 2 kamuhariga 18 maandiko moigaga atiriri, Ngai arekia kumba mundu na muhianire wake oigire atiriri, ti wega. It is not akiuga ti wega. Ti wega mundu guikaraga ki wika. So ni wendo wa Ngai na ni mubango wa Ngai we kugiaga na murata mwega. Tero ucio ungi ni wendo wa Ngai ugiage na murata, no tigage guikara wiika. Bwana Yesu asifiwe. Tondu Ngai ndakenagio ni mundu wikaraga eika. Twe hamwe andu akwa thiini wa Ngai. Na ndio ĩrĩa reciria rĩrĩa ũronire atĩ thimi ya mweri ũyũ ĩrĩa ĩratutongoria ĩraria ũhoro wa kũgĩa na ndio ũreciririe atĩa. Na mweri ũyũ ngwenda twĩcirie mũno ũhoro wa arata aitũ arĩa Ngai atũhete. Na rĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, no nyende ũgĩe na kwĩyũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũngĩkorwo wĩ thĩ mũno rĩ, no ucio ungikaira oke nigetha aguteithie. Umuthi ungikorwo urabatara mundu wa gukunyitirira ri, hihi no wone mundu uguka tu arogame nawe nehande nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tondu ucio ni wendo wa Ngai na mubango wa Ngai. Na rĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, Ngai nĩ atĩaga ũrata kana nĩ atĩaga andũ arĩa matwaranaga nao menda-inĩ. Na andũ arĩa matwaranaga meciranagia. Ona he handũ kĩrĩkanĩro kiugaga andũ erĩ nĩ ega gũkĩra kĩ? 2 are better than 1. Na nĩ kĩrĩkanĩro na nĩ maandĩko ma Ngai mararia ũguo. Na kwenda gukuririkania atiriri,
Goka gwaku goko thi wokire through andu. Gutire weciarire. Kana he mundu weciarire. Gutire. Ni andu mahuthikire nigetha uciarwo na ukethi. Otoraga thino na waikaraga thino ukona gia kuria ukona gia kunywa kugerera andu aria Ngai ahuthagira. Tondu na biashara yo uigite ri iti Ngai ukurehagira andu makagura ukona gia kuria na gia gwika atia nguo wekirite niwe uretumeire ona no korwo ni uragetumeire ngora niwe wetumeire no andu mahuthikire no githio kigura nguo kure mundu nigetha umuthe wihumbe tamenyereke ngwire ndungitura thino wiika tero cio ngiugo ndungitura thino wiki ndungitura thino wiika ono ngikoro wino toka wigana atia na maundu manene atia no uri vatara andu eka rwimbo kaina gwa tiriri geithagia andu bia ne ciikaga ati tondu na riri ugakua ugavatara andu nigetha meke atia nigetha mathie magaguthike tondu ndungithika. Bwana Yesu asifiwe. Na riri kirekaniro kia Ngai kana maandiko ma Ngai maragia kana maragia uhoro wa andu aingi aria Ngai atwaranire nao nake mahingiria ciiraniro ciake na Ngai ahuthiririe andu angi nigetha ciiraniro ciake ihinge thiini wa miturire yao. For instance, endo akwa thiini wa Ngai hindi ria Ngai etire Noa kana Nuhu akimwira aketha vina Ngai etire Nuhu eika akimwira ni ngwenda waketha vina nigetha wihonokie we na family yaku. Endo akwa thiini wa Ngai maandiko ma Ngai moigaga atiriri mundu gwitwo Nuhu ndangiakire thabina eika agirire ariu ake magiuka magiaka thabina ndangiahotire eika no Ngai niwe wamwirite ake no mundu gwitwo Nuhu ndangiakire ki eika. Hindi turaragia uhoro wa rugano rwa mundu gwitwo Ruthu na muturire wa Ruthu. Na Ruthu ri ni ari na nyaciara wetagwo Naomi na nitui uria Naomi oimire kwao na githie itura ria Bethlehem Juda kuria athire na kuria aturire na akiona mathina maingi muno muthuri wake kua na ciana ciake ariu ake eri magikua no ni hari umwe watigirwo aikare nake wetagwo Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Mutumia wetagwo Ruth ri ari wa vata muno muturire-ini wa Naomi tondu Naomi onarora muthuri ndari arora ciana akaga ona Ruth ngoro yake ni yagiaga na muoyo na akahota gutura na ni undu ucio Ruth ari wa vata muno muturire-ini wa Naomi. Na ndiraciragia uhoro wa rugano rukano uhoro uyu ri ndirayuragia atiriri ikorwo Ruth ndari ho hindi ya Naomi kana ndari na Naomi probably Naomi angiathinekanire akue na uhoro weke atia othire. Muthamaki wetagwo Daudi hindi iri uragire Goliathu Saulu akirakara muno na akiguira Daudi woiru muingi na agicaria Daudi nigetha amurage. Kirekaniro kiaragia gikoiga thiini wa Samueli wa mbere 20 acaragia kamweke karia angiuraga Daudi mundu gwitwo Saulu ona ni amugerekire maita meri na itimo nigetha amurage no riri Ngai agituma mundu gwitwo Jonathani ende kana magie na urata munene na mundu gwitwo Daudi no ririkane Jonathan ari muriu wa Saulu. Bwana Yesu asifiwe. No Ngai ahonokirie Daudi akihuthira Jonathan
Todo na henderia Saulu afagiti uria kunina mundu gwitwa Daudi. Jonathan okiri akimwira baba ni hariirie muno gukuraga na nowe ginya wihithe ure uthie. Ogithoma muthini wa murango wa 20 wa Samueli wa mbere kuma kamuhari ka 35 mundu gwitwa Daudi agiukira akiura akihitha na mundu gwitwa Saulu ndamukinyirire amurage. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akihũthĩra Jonathani kuhonokia Daudi. Ogeciria ũhoro wa ũtungata wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, Jesu akagũkũ thĩ rĩ, ũndũ ũrĩa wa mbere ekire ambire gwetha arutwo 100 amethire nĩkĩ? Maikaranagie nake akahunjia nao. Tondũ Jesu nĩ amenyire atĩrĩrĩ, ona ngiumagara gũthiĩ kũhunjia ndiehota ndeika. Nĩndĩrabatara andũ a kũnyiitĩrĩra, nĩndĩrabatara andũ a kũhoera, nĩndĩrabatara andũ a gũtwarana nao. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo Mwathani Jesu nĩ abataraga aratari narĩ Ngai rĩ niĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ gũtũraga wĩyugithagia we ũikaraga wĩika. Ndũrĩ arata ta thiũgerie gũikara wĩika. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa ũtonga wa arata, nĩngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ arata mũthemba ũrĩkũ tũrĩ nao mĩtũrĩre-inĩ itũ? Ona tũgĩciragia ũhoro wa arata arĩa twĩ nao rĩ, ithuĩ no wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ kũrĩ arata akwa? Niĩ ndĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ kũrĩ andũ arĩa moigaga ndĩ mũrata wao? Ona tũgĩcaragia arata, nĩ ũrata wa mũthemba ũrĩkũ tũrĩ naguo na tũhana naguo? Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩ mwario ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, akĩaria ũhoro wa relationship kana friendship, oigire atĩrĩrĩ, kwĩ ũrata wa kwĩ njĩra igĩrĩ cia ũrata. There are 2 types of friendship. Ya mbere akiuga atĩrĩrĩ, the divine friendship, ũhoro ũrata waku na Ngai. He rwĩmbo tũinaga, ti therũ twĩ mũrata ũta. That is a divine ũrata waku nao na Ngai. Tondũ Ngai rĩ, beside ya gũkorwo nĩ mũhonokia waku, nĩ mũrata waku. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ ibuku rĩa Johana 15 kĩrĩkanĩro kiugaga Jesu akĩarĩria arutwo ake amerire atĩrĩrĩ, ndirĩmwĩtaga andũ akwa, ndirĩmwĩtaga arata akwa. Tondũ witũ wa kũmenyana na gwĩtĩkia Kristo ndatuĩkire mũhonokia tu, no atuĩkire mũrata. Ndika nĩ ũranyita andũ akwa thĩinĩ wa Ngai. Tondũ waku gwĩtĩkia Kristo, Mwathani ndatuĩkire mũhonokia, atuĩkire nginya kĩ? Mũrata. Na ndiũĩ kana ũrata waku na Ngai nĩ ũrĩmagĩra. Taririkani ũcio ũngĩ, we wĩ mũrata wa Ngai. Ũguo tu. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ beside Jesu gũkua mũtharaba-inĩ atũheire ũhonokio. Na mbere ya ũhoro na ngorwo nĩ mũhonokia witũ, nĩ Mwathani witũ, no narĩ Mwathani witũ nĩ mũrata witũ. Na niĩ ndiũĩ kana nĩ ũĩ hinya wa ũrata. Mũrata rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩna thĩna agĩrĩaga thĩna nawe. Nĩ mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũico waku akoragwo aronawe. Nĩ mũndũ ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wamũbatara gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria, ona arĩa angĩ magĩgũtiga, angĩkorwo nĩ mũrata wa ma akoragwo hakuhĩ nawe, ne hamwe nawe. Praise the name of the Lord. Noguo nĩguo Jesu ahana. Mũrata rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩruta muoyo wake nĩ ũndũ waku, ũngĩ-sacrifice. Jesu tondũ wa ũrata witũ nake akuire mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtuĩke agũkona muoyo wa tene na tene. Tondũ ndangĩenda ũre. Na angĩkorwo he kĩndũ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai tũbatiĩ gũkenera,
Ni ũrata witũ na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ona hero boto inaga kafarata madige no njikage atia. No magire mwathani tondu ũrata witũ na Ngai nduhana ũrata waku na mũndũ. Arata kana andu no magutige, no angikorwo wi murata wa Ngai, Ngai ndangigutiga. Praise the name of the Lord. Arata no mage guguteithia, no angikorwo wi murata na Ngai, Ngai ndangiaga gwika atia? Ngai ndangiaga guguteithia. Urata na Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio ndokwa thĩinĩ wa Ngai. Ona mweri ũyũ tũgĩciria ũhoro wa ũtonga wa ũrata witũ na andũ arĩa angĩ. Mwathani arotũteithia tũgĩe na ũrata mwega na mũrũmu na Ngai ũrĩa watũmbire. Tondũ ũcio nĩ Ngai witũ. Ũrata waku na Ngai ndũhana ũrata waku na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngai atũrage mũrata waku na wa hakuhi mahinda-inĩ mothe. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu tũtĩraga nĩ iki kumwarĩria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo wĩraga. You know, ũrata witũ na Ngai endaga tũikare tũkĩrĩkanagĩra tondũ ũrata nĩ ũrĩmagĩrwo. Ũrata nĩ wĩkaga atĩa? Na nĩ wega tũũrie ũcio ũngĩ, nĩ ũrĩmagĩra ũrata waku na Ngai? Ta mũũrie wega na agũcokerie. Praise the name of the Lord. Tondũ ũrata nĩ wĩkaga atĩa? Ũrata nĩ ũrĩmagĩrwo. Na Mwathani arotũteithia kũrĩmĩra ũrata witũ nake mweri ũyũ wa 10. Ĩra ũcio ũngĩ, rĩmĩra ũrata waku na Ngai. Na ũrata ũrĩa ũngĩ mũndũ ũcio aririe ũrĩa ngwenda kwaria naguo na njĩra nguhĩ mũno wĩtagwo the humanly relationship, kana ũrata waku na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na haha nĩho tũngĩrũgama ithuothe tuge gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩ, na githĩ tiguo tũiga ithuothe twĩ na arata. Bwana Yesu asifiwe. Ithuothe twĩ na arata. No rĩrĩ, ũrata rĩrĩa twaria ũhoro wa ũrata wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ũrata nĩ ũrĩ ngathĩ. Ũrata wa mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩ ngathĩ. Na nĩ kũrĩ ngathĩ cigana ona cia ũrata. Na ngathĩ ya mbere rĩ, niĩ ndiũĩ Gĩkũyũ kĩega kĩa rĩtwa rĩrĩ, tũmĩtaga na Gĩthũngũ acquaintance. Tũiga rĩtwa acquaintance, friend. Ũyũ nĩ mũrata rĩrĩ, mũrata ũrĩa wathire ũgĩcemania nake handũ, mũkĩgeithania, mũgĩcoka mũgĩtigana. Ona mwacemania hĩndĩ ĩngĩ ũmũroraga ũkona ũthiũ ũyũ anga nĩ ndĩũĩ, mũndũ ũyũ anga nĩ ndĩmũĩ tondũ nĩ ndakuonete. Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga handũ, hihi wathire mathiko, ũgĩcemania na mũndũ mũkĩgeithania, ũkĩrwo ũyũ arĩ wanyu kana nĩ wanyu, no mũtirĩ mwacemania, mũkĩgeithania, mũkĩrana rĩtwa, ũhoro ũgĩthirĩra ha. Hatirĩ na connection ĩngĩ gatagatĩ-inĩ gaku na mũndũ ũcio. Na mũndũ ũcio no mũrata. Ona mũngĩgacemania handũ ũrĩa onaga mũndũ ũyũ anga nĩ ngũĩ, anga he handũ twacemanĩtie na hihi ndũraririkana. No amũrororo na mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ĩyo nĩ ngathĩ ya mbere. Ngathĩ ya kerĩ rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga arata arĩa metagwo general friends. Tharagi general nĩ kuuga atĩa na Gĩkũyũ? Rĩu nĩ okire mwarimũ. General friends. Aya nĩ arata arĩa nĩ mũwaine na mũmenyanaga nĩ tondũ wa kana mũmenyanĩte nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mamũnyitithanagia. Mũmenyanĩte nao tondũ mũthomaga kanitha ũmwe. Andũ acio othe nĩ arata aku, kana arĩa othe megũkũtia arata aku. Aya nĩ andũ arĩa rĩrĩ, ta rĩu thimũ yaku, ndũrĩ na thimũ, he handũ hetagwo phone book, ĩtiguo yaku ĩna marĩtwa maigana. Phone book yaku ĩna marĩtwa maigana.
Mundu acemanirie mukiaria agikuhe ki ukikira mwaragia na andu acio othe. He mundu wiriga kunjira na phone book yake na maritwa 960. Ngimuria atiriri thiini wa andu acio 960 neigana mwaragia nao. Akijira nao on a regular basis, that is all muthenya matikinyete 10. Aria maragia nao hihi mweri nimekwaria rita rimwe matikinyete andu 20. Aria maragia nao hihi mwaka nimegukira uguo maranirie rimwe kana meri matikinyete andu 50. No phone book ina andu 100 na andu acio theri no arata aku. No ndo wa mwanya ni atiriri Ngai arehire arata acio ona mari general friends muturire waku ena gitumi. Praise the name of the Lord. Amarehire na gitumi. Neo ni ngathe ya keri ya urata. Andu moimaga kuma kwi acquaintance friend magatuika general friend. Moima hau tugathie gikiro gia gatatu kiria twitaga close friends kana murata wake. Murata wa hakuhi. Murata uyu wa hakuhi ri ni mundu uria ni murata waku ngoro-ini yaku kona. Ni mundu uria gutingiikara muthenya kana mithenya iri mutaraniirie nake. Ni mundu uria ukui in and out. Umenyaga riria wina thina na riria utari na thina. Ni mundu uria umenyaga ati ni ukumutengerera hindi ria warituhirwo. Ni mundu uria witururaga ngoro yaku kuri we. Tuli hamwe ndo akwa thiini wa Ngai. Nigithe ndwanjia kuona murata ucio waku wa hakuhi. Nwanjia kumuona. Ni mundu uria wihokete ati ni umuheaga nginya thiri ciaku. Ni mundu uria onyito kunyitaga agagukua ona aria angi magutiga ucio no akue nawe. That person is a close friend. Ni mundu uria nonaga andu aria guthia atiriri ukienda kuria kumenya uhoro wa ng'ania thii ukorie ng'ania tondu ni oikaine niki ni murata we. Bwana Yesu asifiwe. Na mundu ugwitwo Jonathani na Daudi moimete gikiro kiu gia gutuika acquaintance magoka gutuika general friends riu magatuika close friends. Na nikio Jonathan ndamakaga kana ithe no amurage akihitha Daudi tondu ucio niwe murata uria wa hakuhi. Na muthenya umuthe tugeciria uhoro wa urata ningwenda wa murata ucio waku wa hakuhi na ningwenda wianalize we mwenyewe wiyurie atiriri angikorwo ndi murata wa hakuhi hari ng'ania ri hana atia. Praise the name of the Lord. Tondu he kaundu tugire urata ni uri magirwo na maundu maria matumaga na mangiteithia urata waku na mundu uria ungi uture ni maundu mana ngugweta uhoro wa mondekie maria matumaga na mangi sustain urata. Tondu murata ni kindu kia goro na kindu kia mbere kiria gisustainaga urata ni kindu gitagwo integrity. Tero cio nge integrity. Mugikuyu ndariro mundu mumari mwathamaiga ati integrity ni wigiririku. No wega wiyurie atiriri urata waku na mundu uria ungiri ni muigiririku. Kindu kiria kingiguteithia ugie no urata kana no tonga wa urata no muhaka utuike mundu wina uigiririku. Praise the name of the Lord. Kindu kimwe kiria kiuragaga ndugu cia andu ni mundu kwaga kuigiririka. Ate ni ukwirwo ni mundu ni agukacia nawe thiri yake nawe ugathie gwika atia. Muthenya wa umuthi korwo twanjiriria kuria haha gatagati-ini gaitu ni andu aigana mana kunyanirwo ni arata ao wira wa maturi aingi gatagati-ini gaitu korwo twanjia kuria ni andu aigana tututuragia ndugu
tondu andu aria twari ndugu nao ni matukunyanĩire nĩ tondũ wa kwaga kũigĩrĩrĩka. O ũrĩa ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũtugo, wĩigithia wothe nĩ ũrĩ mũtugo. Mũtugo wa wĩigithia thĩinĩ wa ũrata, kĩndũ kĩmwe nĩ gũtuĩka mũrata mũigĩrĩrĩku. Ĩra ũcio ũngĩ, tuĩka mũrata mũigĩrĩrĩku kũrĩ arata aku. Na ũndũ wa kĩeha mũno nĩ atĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, thũ ĩrĩa nene ya mũkristiano nĩ mũkristiano ũrĩa ũngĩ. Tondu twanagia na arata aingĩ, amwe twaneciria nĩega gũtũnyitĩrĩra, no nĩo matũkunyanagĩra, nĩo matwendagia. Tageria gwĩciria korwo mũndũ ũgwĩtwo Jonathan ndarĩ mũina wĩigĩrĩrĩku gatagatĩ-inĩ ka arata wake na Daudi, Daudi nĩ angĩatuĩkire mũthamaki? Tamenya nĩ kũrĩ na andũ aingĩ cioneki ciao na iroto ciao nĩ cianinirwo, na cianinirwo nĩ arata ao, andũ arĩa metuĩte arata ao. Bwana Yesu asifiwe. Na tamenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mararĩra maithori, na maithori marĩa mararĩra matirarĩra nĩ ũndũ wa andũ angĩ, mararĩra nĩ ũndũ wa andũ arĩa moimĩranirie ngoro nao makĩmatua arata ao. We wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ? Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na ũtonga mwega, ũtonga wa andũ, no nginya ũtuĩke mũndũ mũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa ũrata. Have intelligent. Praise the name. Integrity, sorry. Gĩa na ũigĩrĩrĩku. Praise the name of the Lord. Tondũ mũndũ mũigĩrĩrĩku, ũrata ũcio nĩ ũtũraga. Twĩ hamwe andũ akwa thĩinĩ wa Ngai. Ũndũ wa kerĩ wa gũsustain ũrata waku nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ intelligence. Toiga intelligence. Intelligence na gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ ũgĩ. Ũtuĩka mũndũ kĩ? Mũndũ mũgĩ. Ndũkanagie na ũrata na mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Tera ũcio ũngĩ, ndũkanagie na ũrata na mũndũ ũtarĩ mũgĩ. Na no wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, we wĩ mũgĩ. Ibuku rĩa Thimo 27 kamuhari ga 17 karoiga atĩrĩrĩ. Proverbs 27 verse 27. Suma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ, naguo noguo mũndũ mũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Ndũkanatume ndũgũ na mũndũ kĩrimũ. Ndũkanagie na mũrata na mũndũ kĩ? Mũndũ kĩrimũ. Nĩkĩ? Tondũ kĩrimũ-rĩ kĩrĩtũraga gĩkuonagia maũndũ morimũ, na mũndũ mũgĩ-rĩ arĩkuonagio maũndũ makĩ? Maũgĩ. Na haha no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, aratari othe ndĩ nao-rĩ, nĩ kũrĩ na value mongagĩrĩra mũtũrĩre wakwa. Nĩ kũrĩ na kaũndũ ka mwanya marehage mũtũrĩre-inĩ wakwa. Angĩkorwo mũrata ũrĩa mwĩ nake, handũ ha oke mũikare thĩ mwĩcirie ũrĩa mũgũkũrania, okaga mũgaikara thĩ, ndeto iria gũkwena ndeto cia andũ arĩa angĩ, tigana nao. Tondũ ũcio nĩ mũrata mũkĩgu. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo mũrata ũrĩa mwĩ nake, handũ ha oke mũikare thĩ mwaranĩrie ũrĩa mũciĩ waku ũngĩka nĩgetha ũrũgame, no handũ hoguo aroka gũkwĩra ũrĩa ng'ani arekire, ũrĩa ng'ani araririe, ũrĩa ng'ani aroigire, mũrata ũcio tigana nake. Angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na ũtonga mwega, ũtonga wa ũrata, gĩa na mũrata mũgĩ. Tondũ mũrata mũgĩ nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have.
I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years.